Wambui muranyamukira wega kuma gicigo kia ubunge kia Naivasha kuria tucemanitie na muthuri ugwitwo Kariuki, na muthuri ugwitwo Kariuki athondekaga indo cia kugemia nyumba, na otoria tugukorwo tukiaraniria nake na mwiroreri ni ekuona ni ati ni akoragwo na wathe wa gukorwo ndangihota gwitwara na maguru make, na muthenya wa umuthi tukimurika ndereti itu igie murutire wa wira kuri andu aria mari na mawathe kana andu aria ari tumetaga na githungu differently abled. Tugukorwo tukimurika Kariuki kuma gicigo kia ubunge kia Naivasha. Kariuki, twambiririe ritwa riaku no twire urutaga wira uriku na ukoretwo haha ihinda rigana atia, na hihi ugitwire challenges kana maundu maria ukoretwo ugicemania namo wira-ini uyu? Ritwa riakwa njĩtagwo Francis Kariuki Macharia, ndutaga wira wa Fitwork, indo cia beat, ndio uthaka wa nyumba kugemia nginya nyumba makwa. Ndina ihinda kuma 2020 niguo ndokire haha, na nikoretwo ngĩgerera challenge nĩ nyingĩ, hasa ihinda rĩrĩ he hĩndĩ wĩra ũrarĩ mwega mũno, no rĩu he hĩndĩ wĩra ũrarĩ mwega mũno, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ wĩra nĩ ũkoretwo wĩ thĩ mũno, tondũ nĩ ũroka rĩngĩ ona ũkanina na wiki igĩrĩ ũtonete ona customer. Nĩ andũ hihi mataragemia nyumba kana thĩna ũkoretwo ho? Thĩna ũkoretwo nĩ andũ makoretwo nĩ marenda kũgemia no gwakorwo mbeca matirĩ, economy nĩ ĩthũkĩte biũ. Iyo nĩ challenge ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ndĩragerera mũno. Ndĩrakora ndĩrathiĩ nginya wiki ng'ima ũtekuona wĩra, tondũ rĩu nĩ thondekaga steering cia ngari, ĩno ĩ haha ũguo nĩyo ndĩratuma, na nginya andũ a ngari nĩ marakaya mũno. Rĩu mwaka mũgima thondekete ngari 3, na he hĩndĩ ndĩrakoragwo ngĩthondeka ona mweri ũmwe ũgakorwo wĩna ngari ta 8 ũhetwo wĩra ũgĩetha andũ a wĩra, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũũru biũ. Hihi ihoya rĩanyu kana rĩaku kũrĩ thirikari ũhoro wĩgiĩ kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe nĩho ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩthondeka? Harĩa ingĩenda ĩkorwo ĩgĩthondeka mũno-rĩ, harĩa ingĩenda mũno ĩkorwo ĩgĩthondeka-rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu akorwo nĩ mũndũ ta niĩ ũraruta biacara, ĩkorwo ĩkĩmwethera market, na harĩa hangĩ ningĩ hakoragwo na challenge mũno njugaga-rĩ, nĩ ũhoro wa mĩthiĩre. Ta rĩu ta niĩ hũthagĩra wheelchair, ũrakora rĩngĩ wheelchair nĩ yathũka no ndũrĩ na ũhoti. Ta rĩu ta niĩ harĩa mũno ingĩenda kũhoya thirikari nĩ ĩkorwo yahota kũndeithia na wheelchair ĩrĩa ya automatic, tondũ ta rĩu ingĩkorwo ingĩaga mũndũ wa kũndwara ingĩthiĩ, na nĩ kũrĩ handũ mũndũ ũrĩa ũrandwara. Thengiũ mũno Francis Kariuki. Wambui otoguo mwakĩiguĩra ũcio nĩ Francis Kariuki kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmũcokerie mwaro nĩguo mũkĩhote gũcera icigo-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no kĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaũntĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.